gũkunda watho wa kũnyitĩrĩra ikundi iria iratara imwana. Rũrĩrĩ rwa Maathai kũgĩa na rika rĩerũ thutha wa mĩaka 7. Na wagi wa iharo gũthatia ũkũria wa taranda kaunti-inĩ ya Kajiado. Ngatho cia mwanya mwiroreri wa ceceni ya Inooro TV ngoronge kugeithia riri cirikitie kwihanda miaraho cikehanda thaa 7 cia muthenya ari tariki 23 ni mweri wa kana mwaka wa 2024. Nie ikuwa wa boci na ningako ngeikarira metha ino nigetha ngoronge kumenyithia uria bururi uregariura kuma gaturi gothe nginya karia kangi. Na tukiambiriria ni ati mbura nene iria irathi na mbere kura kaunti-ini ya Nyandarua nicungiriirie hathara nene ya guthukanga gwa barabara matũra-inĩ matiganĩte ma Kinangofu ya mũhuro kaunti-inĩ ya Nyandarua. Arĩmi matũra-inĩ ma Gatitũ, Sulmark, Kabete na Kagera-inĩ mwena wa Kinangofu maugĩte nĩ makoretwo na ihinda iritũ rĩrĩa mekumĩria magetha mao mĩgũnda-inĩ, na ũguo makenda makinya ma naihenya gũkinyũkio nĩguo gũthondeka barabara icio. Mwandĩki witũ nĩwe Simon Gue nĩwe ũratũmenyithia ici makĩria. Aikari kuma wodi ya Nyakiona magumu marũrũnganĩte na muoroto wa gũkinyia mũgambo wao kũrĩ atongoria arĩa athure gũkũ, kuona thĩna wa barabara gũthũka ũrĩ gwakĩrĩria na gũcũngĩrĩra o kũhũthĩra ndigiri kumĩria irio kuma mĩgũnda-inĩ yao. Tondũ tarĩu ũguo mũndũ akiumĩria waru ciake agabunda no aumĩririe akuwe karebe kamwe. Tarĩu niĩ ndĩna mĩaka 75 ũngĩndora ndĩna 75 na ndĩrageria gũthiĩ na magũrũ. Rĩu tarĩu kuma haha gũthiĩ gwakwa nĩ kilomita 6 na nyumire magũrũ nginya haha na ndoro. Maugĩte ngarama ya ũrĩmi ĩkoretwo ĩrĩ igũrũ, na ũguo kĩrĩa monaga wona mendia magetha mao no gũkundera kĩrakundera. Ingĩcoka makinya merĩ thutha ũguo maĩ mangĩ nginya njohero ndei ici manginyĩte kambuti-inĩ mũico. Mwaku gũtũrehe nginya ndawa cia gũtũteithia gũkũ mĩrimũ tondũ ciara cihũrĩte nginya igũrũ. Ati mwana agĩthiĩ kĩoro athiĩ na mũtĩ atindĩke na kũu kĩanda nĩgetha acoke athiĩ kĩoro. Mongereire atĩ ona wakorwo barabara icio no ciage gũthondekeka na njĩra nginyanĩru kumana na mbura nene ĩrĩa ĩraura mwena ũcio, harĩ bata wa gwetha njĩra cia kwenja mĩtaro ya kunithĩria maĩ na gũthingũra karabati. Moke matũthondekere drainage ici cia maĩ, matũthondekere marima ma mekĩrwo mahiga nĩgetha barabara ĩno ya Kagera-inĩ ngari icoke ta ũrĩa ciathiaga. Wodi ya Nyakĩo nĩyo ĩkũragio irio kwa wĩingĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua. Irio kuma gũkũ arĩcio ciendagio thoko-inĩ nyinyi mwena wa Nairobi, Mombasa na bũrũri tũrigainie wa Uganda. Ngari nĩ ciatũthamire, nduthi nĩ iregete gũtũkua nĩ tondũ wa bara gũthũka. Tarĩu nĩ ngũririkana hĩndĩ ĩmwe hararĩ mũrwaru ũratwaragwo thibitarĩ rwa Nyambo na roimĩte haha Sulmark, ndangĩhota gũtwarĩrwo bara-inĩ ci, nduthi ĩrambindire gũcoka kwa mũcami nĩgetha ĩmũtware yumĩre Kagera-inĩ ĩmũtware, na nĩ kilomita 2 tu gũthiĩ rwa Nyambo, no rĩu ĩrahũthĩra kilomita ta 5-6. Gavana wa Nyandarua Ndagĩtarĩ Kĩarie Badilisha nĩeranĩire wĩrutĩri wa thirikari yake kũgacĩrithia barabara cia matũra. Bwana Badilisha, kĩgeranio gĩa Kagera-inĩ Secondary School kĩragĩragwo harĩa Kagera-inĩ Center tondũ ngari ya kĩgeranio ndĩngĩingĩra gũkũ gwitũ, ũguo tũkarigwo atĩrĩrĩ, nĩ twathuranire ithuĩ aikari a Kagera-inĩ kana nĩ kura twagĩteire. We ngabana ũkaitũra rĩrĩ rĩtagwo Mwanya Waindo, muone ũrĩa mũtũtiganĩirie, mũtwĩra kana tũrĩ a Kiambu kana tũrĩ a Nyandarua. Simple as that. Mnajua hapa miaka iliyopita watu walikuwa wakibebwa hata na mikono, wale maiti wale wadini. Kwa sasa ile bajeti ambayo ilikuwa ya barabara tumeifanya double. Pesa ya mafuta ya machinery kutoka milioni 4 kila ward mpaka milioni 8. Hiyo ni kama milioni 100 imeongezeka hapo. Arĩmi mathiĩte na mbere gũtũngwo nĩ hathara kumana na barabara gũthũka. Kĩrĩro kĩao rĩu kĩrĩ kũrĩ thirikari ya kaunti ya Nyandarua gũtigĩrĩra atĩ nĩ yamathondekera barabara iria cingĩrĩte matũra-inĩ matiganĩte. Ngĩribotera Inooro TV kuma gũkũ itũra rĩa Gatitũ, kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.
Na tukiuma kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ atĩ kaunti ya Kiambu ĩrĩ na mũbango wa gũthugunda watho wa kũhotithia thirikari ya kaunti ĩno kũgayana kĩgĩna kũrĩ ikundi iria iranyita itemi harĩ gũteithĩrĩria andũ ethĩ kũgarũrĩra mĩtugo na gũtiga ũnyui mũkĩru wa njohi na ndawa cia kũrebia. Ũkĩte thutha wa arũme a ngwatanĩro itiganĩte cia kanitha wa Gatoreki, PCA na ACK kwanjĩrĩria mũbango wa kwarĩrĩria andũ ethĩ nĩguo kũmateithia kũrũnga mĩtugo yao. Charles Gekuga wa Kariuki arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Ngwatanĩro cia athuri a kĩama CMA ya kanitha wa Gatoreki, jama ya arũme a kanitha wa AIPCA na ACK nĩ manjĩrĩirie mũbango wa kũrira imwana nyinyi na airĩtu matũũra-inĩ nĩguo kũmarĩria matikaingĩre mũtondo-inĩ wa ũnyui wa njohi na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Tondũ mwana arua nĩ kũra oraga na gamwene ahanaga tarekererio nĩtatuka mũndũ mũgima thĩinĩ wa society tukamwaga nafasi yake rĩu tũramuona ithuĩ tukamũrehe na nĩgetha tukorwo hamwe nake na to wa Gatoreki wiki. Kũringana na ũtongoria wa ndundu ya arũme a CMA parish-inĩ ya Kahuho Kabete, mũbango-inĩ wao ũrĩa mareta Beacon Boys maracokanĩrĩria ciana na anake aya rĩrĩa cukuru ciahingwo. Kuma kwĩ kandino ĩyo haikũrũkĩte na nĩ mararia na thirikari nĩgetha mahote tutira sidana twera tuthie as a corporation na gũkirirwo wega atĩ ũhoro ũcio ararutwo nĩ mwega na akahota kũmenyithio na njĩra nene na akaheo agacokerio kĩũria angĩũria na akaheo kũmenya we mwene maũndũ marĩa matangĩkĩka ona kanitha-inĩ hĩndĩ ĩrĩa kĩhunjio kĩrathiĩ na mbere. Mũbango ota ũyũ ũgĩtwarithio na mbere nĩ athuri kuma Kamba Gĩthũngũri kũrĩa anake aya na airĩtu rĩu arĩa marĩ cukuru-inĩ cia secondary maraheo motaro na kwarĩrio ciĩgiĩ maũru marĩa maumanĩte na ũhũthĩri wa njohi na ndawa cia gũtũhũhia. Gũicokanĩrĩria nĩgetha arĩa makĩrĩte magathiĩ na kũrĩa kwĩ njohi acio matindĩkanwo nao nĩ thirikari na waya maraima na gũkũ thĩ tumarenge tugerie magĩthiĩ na tondũ mũno tũrona moragĩra ciana harĩa ciagimarĩra. Rehe mandagĩtarĩ nĩ ũndũ wa kwarĩrio ũhoro wa ndawa na kũnyua ndawa ona kũrehe atarani arĩa mathomeire ithuĩ kĩama no gwetherera tũretherera andũ arĩa gũtara ciana ici no twende thirikari facilitate maũndũ ma thirikari ya matũũra. Kuona ikundi ici itingĩhota gũtwarithia mũbango ũyũ na mbere marĩ oiki nĩ marahoya thirikari kũingĩrĩra na kũmateithia nĩguo gũthara rũrĩrĩ na kũhotithia thirikari gũkinyanĩria kĩoneki kĩa mũbango ũrĩa wanjĩrĩirio wa gũthara rũrĩrĩ kuma ũrĩu-inĩ. Tikire ona rĩ kũheana mbia hasa kũrĩ makanitha tondũ nĩo mena yuthi andũ arĩa matarĩ marora no more nĩgetha mahote nao gũtuĩka a kũmanyitĩrĩra. Twĩna county government ona twĩna national government na nĩnjũĩ mena mbia cia yuthi no pesa icio no tũhoe metĩkire kwĩneana kanitha-inĩ nĩgetha atungatĩri tondũ nĩo mena ayuthi acio aingĩ metĩkire kũgĩa na ihinda rĩa gũthondeka kampu ta iria twĩnacio makamahe mũthingi ũrĩa ũtangĩthira. Speaker wa bunge ya Kiambu Charles Thiong'o akiuga bunge ya kaunti ya Kiambu ĩrĩ mũbango-inĩ wa kũhĩtũkia watho wa kũhotithia thirikari ya kaunti ĩno kũrũgamĩrĩra ngarama ya mĩbango ĩno na kũheaga ikundi ici hinya wa kũruta wĩra ũyũ manjĩrĩirie. Thirikari ĩna capacity ya gũkorwo ĩkĩrũmĩrĩra kana ĩkĩnyita mũtaratara ũcio mbaru nĩ ngwĩciria nĩ rĩciria rĩega ũrĩa niĩ ngwĩcommit nĩ atĩ nĩ ngũkorwo ndĩ ambassador wa gũthiĩ kaunti iria ingĩ nyitane na maspika wenzangu tumere atĩ hena bata wa gũkorwo tũgĩthara ciana citũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gekuga wa Kariuki. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ atongoria kaunti-inĩ ya Laikipia nĩmorĩtie arutwo arĩa maratarĩire mathomo ma secondary mahĩmbĩrie kothi cia ũturi wa moko iria irĩ na mĩeke mĩingĩ ya mawĩra. Matongoretio nĩ mũmbunge wa Laikipia ithũĩro Mwangi Kĩũnjũri. Atongoria aya oho nĩ marathingata aciari kũhĩmbĩria mũtugo wa gũtwara ciana gũthomera kothi ici cia moko mathukuru-inĩ kũrĩa mangĩgĩra na certificate ithenya-inĩ ĩrĩa gwĩbundithĩria mawĩra-inĩ ma andũ angĩ. Wangari wa Maria arĩ na rũgano rũrũ makĩria.
Makiaria hindi ya igongona ria kuhumbwo thumbi kwa arutwo 340 aria mathomeire kothi citiganite cia moko kaunti-ini ya Laikipia. Atongoria aya maugite bururi wa Kenya ni urabatara ayuthi aingi mari na utaramu wa uturi wa moko niguo kunyita itemi tabarira-ini mwanya mwanya iria iratwarithio na mbere ni thirikari nene na cia matura. Nigutigirira mundu wothe ni aheo hinya angihota guthi kwirutira wira na uge wake na ateithĩrĩrio nĩ thirikari na ateithĩrĩrio nĩ atongoria mekuo. Hamwe na kothi iria mathomithĩtio nĩ ũrugi, gũtuma nguo, gũcinĩrĩra, ũturi wa mbombo na mĩberethi ya maĩ, kothi cia njuĩrĩ na ũgemu hamwe na ingĩ. Turenda airĩtu aitũ na anake aitũ hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mĩcemanio ya siasa magokaga na certificate ciao, mũirĩtu agokaga anyitĩte blow dryer yake, mwanake agokaga na machini yake anyitĩte, ũrĩa ũngĩ agoka na pan ya arugagĩra andũ nayo. Ĩyo nĩyo mĩcemanio tũrendaga kuona. Andũ mena hinya wa kwĩrutĩra wĩra. Mwingine afungue hoteli, mwingine apike chakula za kuuza, mwingine akuwe chef pahali, na ninajua hao ni watoto wetu 300 ambao watakuwa wakiendeleza kaunti yetu ya Laikipia. Tumesema kunumbana kutaka kujua nani mkubwa nani mdogo haitatusaidia. Ile kitu itatusaidia ni tushikane mikono tufanyie wana Laikipia kazi. Atongoria ya maugite waki wa thukuru cia kothi cia moko no uhotithie ayuthi aingi kugia na undu wa gwikuria na uguo kwaga kuhuthikania ateti amwe gutabania wikinae ta wa uici wa mahiu. Saa hii Laikipia North tunapigana na insecurity ambaye inaletwa na nini? Inaletwa na vitu ambaye ilipitwa na wakati, cattle rustling. And if we don't educate those children, we are manufacturing more bandits. Here in, here out. Leo hii tukiongea hapa, tuko na darasa zinaendelea katika wodi zetu zote 15 darasa za watoto wetu kusomea catering. Tuoka ni anake itu na iretu aitu, nitugora kumaruta njohi-ini, tumarute mitugo-ini miuru, tumarute ginya maira magi marutagwo matari mega utuko. Arutwo ya mathomithĩtio kwetukira kigina kia NGCDF kia Laikipia irathĩro na ya Rongo na kĩrĩa kia GAF rungu rwa mũmbunge mũtumia wa kaunti ĩno Jane Kagiri ũnyitanĩri-inĩ na thukuru wa Overflow. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana. Ngatho cia mwanya o Wangari Maria wa Mũigana. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ rũhonge rwa kũramata mawatho ma barabara NTSA rũgathĩkĩte mawatho merũ ma barabara kaunti-inĩ cia Tharaka Nithi, Isiolo, Meru na Marsabit. Mawatho maya marerĩgĩrĩrwo kũrũmĩrĩrwo nĩ matereba a mbathi cia cukuru na a turera. Mawatho maya marerĩgĩrĩrwo gũtigĩrĩra atĩ arutwo a cukuru matirĩ hatĩka-inĩ ya mĩtino. Mũthoni wa Gacathĩ arĩ na rũgano rũrũ makĩria. Rĩrĩ mĩtino ya barabara ĩrathiĩ na mbere na kuongerereka. Rũhonge rwa kũramata mawatho ma barabara NTSA nĩ rwambĩte hama kaunti-inĩ ya Meru, kũrĩa mathomithĩtie anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũkui ikoniĩ mawatho merũ ma barabara. Mawatho maya maratanya gũtigĩrĩra atĩ arutwo a cukuru matirĩ ũgwati-inĩ. Regulation and the highlights, and especially the school transport regulation, the highlights is how we are going to ensure that our children are safe when they are using this transport. The issue of the driver, the driver, the qualification of the driver, the mechanical soundness of the vehicle that is carrying these children. Matereba a trailer iria ikuaga makiria ma tani 3 onao nĩ magathĩkĩirwo mawatho maya, na oho rũhonge rũrũ rugĩte atĩ matereba aya nĩ makũheo marũa ma gũtwarithia trailer ici kuona matirĩ maheo. There is also the licensing bit for these vehicles. We are going to provide for them a license for the operator, anybody operating the school transport, the school transport operator, and also the vehicles. Kuna wao watoto wenye wanakuwa wanapebwa na gari za shule. Wengi wao ni wadogo sana, wa miaka 3 hadi miaka 10. Kwa hivyo mtoto mmoja, tukisema gari linapepa watoto 51, inamaanisha kwamba kila kiti kitakuwa na mwanafunzi. So kama shule tulikuwa tunapendekeza hao watoto bado ni wadogo, tukiwaacha kwa kiti kimoja mtoto mdogo peke yake bado itakuwa more risk. Gũkĩrĩ ũguo arũgamĩrĩri a cukuru marahoya maheo rũtha rwa gũkua ciana igĩrĩ gĩtĩ-inĩ kĩmwe.
Oho atwarithia a trailer maugite ni meharirie kurumirira mawatho macio. We also want safety. We want to operate in such a way that our businesses still remain profitable and still we remain safe. So we are thankful that the government saw it fit to come to us so that we can participate and give our views. I believe we have given our views and our views will be taken seriously. Handũ-inĩ ha Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Muthoni wa Gacathi. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ itemi-inĩ rĩa gũcokia riri wa mũtitũ wa Borosat kaunti-inĩ ya Nyandarua, thirikari ĩkĩnyitanĩra na ikundi cia mũingĩ nĩ yanjĩrĩirie mĩhang'o ya ũhandi wa mĩtĩ rĩrĩ mbura nene ĩringĩte. Kũringana na mũnini wa commissioner wa Gathanjĩ Beatrice Kang'ethe, marĩ na anyiti itemi angĩ a kũrũmbũiya marĩa matũrigicĩirie, harĩ na bata mũnene wa gũcokia riri wa mũtitũ ũcio ũrĩa nĩ kĩmwe gĩa ihumo cia maĩ marĩa mahũnagia iria rĩa Borosat. Mwandĩki witũ wa mohoro Peter Mwangi arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Rĩrĩ mbura nene thiĩte na mbere na kura, mũingĩ nĩ ũthingatĩtwo kuoya mwekio na gwĩkĩrĩra ũhandi wa mĩtĩ nĩguo kũrũmbũiya marĩa matũrigicĩirie. Thirikari ĩranĩire kũnyitanĩra na mũingĩ ũrĩa ũrigicĩirie mũtitũ wa Borosat thĩinĩ wa gĩcigo gĩa Gathanjĩ nĩguo gũcokia riri wa mũtitũ ũyũ. Upanzi wa miti peke yake is not enough. Lazima hizo miti tutapanda tuhakikishe ya kwamba zimeangaliwa vizuri, zimekuwa vizuri mpaka tumeachieve the 100% ya hizo seedlings. Iria rĩrĩa rĩagĩa maĩ rĩ, ithuĩ kũrĩ na andũ marutaga wĩra nginya amwe agwitũ gũkũ nĩ marĩ kũu Kĩanda. Mĩkawa-inĩ ĩyo tũboti tũrĩa tũkĩragia andũ, ona tũrĩa andũ arĩa matwaraga tua kũu, ona thamaki iria itegagwo kũu na ing'ang'i cirĩagwo nginya Naivasha nĩ cirĩ na ũhoro wa kũheana mishahara. Vizazi vijavyo wale watakapokuja nyuma yetu wakute tumewatengenezea mazingira na wakute tumerudisha mazingira vile ilikuwa 20 years ago. Hivyo ni vizuri. Munini wa Commissioner Beatrice Kang'ethe marĩ na atongoria a ikundi cia mũingĩ manyitanĩire kwanjĩrĩria mĩhang'o ya ũhandi wa mĩtĩ mũtitũ-inĩ ũyũ, makĩranĩra kũhanda makĩria ma mĩũngũrwa ya mĩtĩ 70,000 mbura ĩtanathira. Marĩtie hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno ĩrĩa ĩtabanirio mũtitũ-inĩ ũyũ, kũrĩa mũingĩ ũthingatĩtwo gwĩkĩra kũhanda mĩtĩ ya matunda nĩguo thengia ya gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie magunĩke na irio. Na lazima tuhakikishe ya kwamba hii forest yetu ya Borosat imekuwa conserved, tumeprotect the forest vile inatakana. Nĩgetha tuongerere irio, tuongerere indo mũhuko-inĩ, nĩkĩo gĩtũmĩte copycat yũke na inyitanĩre na andũ arĩa othe megũkũ. Tũke twĩte thirikari, twĩte andũ a mũtitũ na arĩa angĩ othe na inyuĩ mũke. Tũnyitane hamwe kamũingĩ koyaga ndĩrĩ. Tũnyitanĩre haha. Strategies iria twĩ nacio cia kũreclaim mĩtitũ ĩno twĩ nayo, njũĩ na nginya mĩciĩ. Rĩu ithuĩ twenda kuuma mĩtitũ tũingĩre mĩciĩ. Twĩ hamwe. Nyinyi ndio wenyeji wa mahali hapa. Nyinyi ndio mutafaidika hata na kuni, mutafaidika na mvua isiyoisha, na tujaribu kuondoa hizi janga ziko za mvua inanyesha ni kwa sababu ya global warming. Atongoria aya mahinyĩrĩirie bata wa kũgitĩra mũtitũ ũyũ, amu nĩ ũrĩ na njũĩ nyingĩ ciumaga mwena ũyũ na kũhũnia iria rĩa Borosat rĩrĩa norĩo kĩhumo kĩa rũĩ rwa Ewasonyiro. Ngiribota Inooro TV kuma itũra rĩa Gathanjĩ Oljororok, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thirikari nĩ yũrĩtio kũhũra njeki ceceni iria irĩ na macini cia ũtaaramu wa mathomo ma CBC na njĩra ya gũcihe kĩgĩna nĩguo gũcihotithia ũthundũri-inĩ wa mathomo marĩa mangĩguna arutwo. Nĩ kũringana na nyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo hĩndĩ ya kũrugũrio kwa macini ya ũgĩ wa kĩrĩu nĩyo AI ya gũthomithia arutwo ceceni-inĩ ya Gravity Center, makiuga mathomo maya nĩmo rũciũ rwa technology. Masi Wadia wa Mũrĩithi nĩ aratũhinyĩria icio. Hĩndĩ ya kĩrugũrio kĩa macini ya ũgĩ wa kĩrĩu AI ceceni-inĩ ya Gravity CBC Center Nairobi, anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo maugĩte ũgĩ ũyũ ũkũhũthĩka kwandandũra meciria ma arutwo a CBC barĩ kũmenya ũrĩa thĩ ĩregariũra kũgerera teknolojĩ. Tũhotete kwĩnyitĩra teknolojĩ ĩrĩa ya kĩrĩu
no juge ya kiriu ni tureta AI artificial intelligence center haria ciana ciroka guthoma horo wa mithako ni magi apply mithako mathomo-ini tusitaka VR virtual reality uria cigitumika thiini wa mathomo horo wa sports horo wa gamification na maundu maingi. Macini ici na kompyuta iria irebuthikaga kuthomithia arutwo kugerera mbica undu umwe na mithako irongoriirio kwarabura rubonge rwa mathomo bururi-ini murataratara-ini mweru CBC Graffiti Center ugataukirwo fiu kona atiriri ona maundu maria andu maronaga matingĩhotekeka makona ni marahotekeka. Ugi wa kubuthira kompyuta kuthoma kuringana na ataaramu a kithomo marabariria muruto gukorwo akimenya maundu maria marathie na mbere na to bururi-ini amune nginya thi yothe na gakorwo no cindani munene mathomo-ini maya. By use of virtual machines like VR, the learners are able to interact with what they can do practically, but they can do it virtually. Like if it is farming, they can be able to farm virtually, they can do cultivation, prepare a garden, they can plant, they can weed, and that is where the world will be is going. Ugokirio gwo thirikari ni yuritio kubura njeki ceceni cia CBC iria ciambiriirie mathomo maya na njira ya kumabekigina na kutheremia mathomo ma ugi wa macini cia kompyuta kaunti-ini ciothe. Ngiribotera Inoro TV, njetago Masi Wadia wa Muriithi. Ana rugano ruru wa Masi Wadia wa Muriithi niruo rugutuhe kanya ga gukorwo tugiikiria indi twacokereria turi na mangi maingi. Kichwangu ikabai tena unasema deep state pen min shabikina na deku place tena nilieka kichwangu ikabai tena unasema deep state pen min shabikina na deku place tena nilieka kichwangu ikabai tena unasema deep. Bila shaka asante sana kutoka katika soko la Kawangware eneo bunge la Dagoreti Kaskazini jijini Nairobi. Kumepatikana mshindi wa Shabiki.com. Hii ni bonasi ya Shabiki Super Jackpot ambapo ameweza kujishindia shilingi milioni 1.6. Naongelelea Boniface Anayo ambaye anafanya kazi ya maji katika mtaa huu wa Kawangware. Anasema kwamba amekuwa akishiriki kwenye Shabiki.com mara kwa mara, hajakuwa akifanikiwa, lakini hapo juzi aliweza kupata jackpot hiyo, lakini ni bonasi, na aliweza kubashiri mechi 14 kati ya mechi 15. Ni mechi tu moja iliyomkosesha raha nzima ya super jackpot ya shilingi milioni 7.6, mechi kati ya Hull City na Watford. Anasema kwamba alibashiri kwamba Watford itaweza kushinda nyumbani, lakini mechi hiyo iliishia sare ya bila. Bila shaka katika soko hili ukiangalia watu wamekongamana hapa, na nitaweza kumjaribu kumtafuta mshindi wangu aweze kukaribia, tuweze kuongea na yeye, atueleze kwamba ni vipi aliweza kubashiri na ni vipi aliweza kushinda. Lakini pia tunaye mshindi ambaye pia aliweza kubashiri mechi 13 kati ya 15, anaitwa Njeri kutoka eneo la Kinoo. Aliweza kubashiri mechi hizo na akashinda shilingi 250,000. Pia yeye yuko hapa kuweza kupokea ushindi wake. Nitaanza na Boniface.
atueleze tu ushindi huu anauhisi vipi Boniface. Tuanze kwa majina na utueleze ushindi wa Super Jackpot ambayo ni bonasi ya shilingi milioni 1.6. Ya, kwa majina naitwa Boniface Anaya. Nimefurahia sana kwa ushindi wa leo, na chenye naweza sema ni Mungu tu. Ni Mungu manake ni Mungu tu manake mechi ilikuwa ni moja ambayo ilikukosesha utamu wa shilingi milioni 7.6. Ya, ilikuwa tu ni mechi moja ilininyima hii ushindi, lakini kila kitu naweza sema tu shukran kabisa. Sina mengi ya kusema. Ni furaha niko nao moyoni. Lakini nikiangalia kwa msimamo wa ligi ambayo ni Championship, Hull City iko nambari 7 na hii timu nyingine ambayo ni Watford iko kule chini. Ni vipi uliweza kutabiri kwamba Watford ambayo iko nafasi 2 chini ingeweza kushinda Hull City? Ya, unajua mimi ni fan wa Manchester United, na Hull City hiyo Watford ikiwa kwa ligi kuna vile ilikuwa inatusumbua sana sisi kama wana Manchester. So nilijua timu kama Hull City kwa Watford hiyo ni kama mswaki. Lakini uliweza kuangalia msimamo wa ligi ndio kupatia dira ya vipi michuano hii itatoka? Unaona kwa saa hii, uchambuzi wa saa hii, liga haisaidii. Liga haisaidii hata kidogo. Timu yote inaweza shinda. Yeah. Nafikiri labda uliwekelea hivyo, lakini hongera sana mwenzako ambaye ni Samuel Njeri kutoka Kino. Tueleze, ulipata mechi 13 kati ya 15. Ni wapi ulikosea? Nitakushikia microphone. Wewe ni bingwa kwa sasa, unastahili kuwa uko katika hali nzuri kabisa. Nieleze ukiwa niangalie. Jina yangu ni Samuel Jele. Katika hizo mechi nilicheza hizo jackpot nilianguka 2 only. Kwa shida yangu nashukuru sana. Na unajihisi vipi kwa sasa? Sasa kwa sababu mimi nimeshukuru sana. Sabiki dia ukweli. Yeah. Bila shaka tuko naye Munai, labda tudokolee mawili matatu kabla hajapeana cheki hizi. Atueleze tu kuhusu ubashiri wa shabiki.com Munai. Yes, bila shaka shabiki.com tunasema ndio kitu ya nguvu kabisa. Watu wacheze sababu kuna washindi na pesa iko pale. Na pia kumbuka kuna hii bonus. Kuanzia 12 correct predictions pale kuna pesa, unapata ile pesa nono. Kama jamaa mpata over 1.6 hii, unaona hii yake ni nini? Bonus. So imagine kama unaweza pata bonus ya over 1.6, pesa iko. Kila mtu anajua anahitaji pesa, kwa hivyo cheza. Mambo ni rahisi sana. Ni kwenda pale kwa M-Pesa, enda kwa paybill number, andika 26063. Na pia ukienda pale utaandika paybill number ni 26063. Unaona kuna zero ngapi? 2. Na kama ni kujoin, una text jina join kwa 26036, ndio uanze pia kuitwa mtu kama majina kama governor, mkubwa, kiongozi. Unajua watu wana pesa wanitananga we. Oe. Aise. Sijui nini. Sasa ukipata pesa ndio majina kama Bazu, mkubwa, kiongozi, majina kama hizo. Na pia kuna wengine ambao pia wale ambao pia labda unataka kuwa unataka pesa, unataka kusomea mambo na aviation, pia nasema cheza vieta, peleka ndege utapata pesa. Peleka ndege juu kwa juu. Kwa hivyo shabiki.com endelea maneno, na hapa pia unajua kuna washindi leo. Mkubwa kuja. Huyu sasa ni mkubwa. Wewe ulichukua jembe na panga ukaenda kwa shamba ndio ukapata hii pesa, ama ni nini ulifanya? Watu wasikie kutoka kwa mdomo wako mwenyewe. Okay, mimi ni mtu wa jua kali. Nilienda kwa jua kali yangu nikapata ile kidogo nilipata. Nikasema hii niachie familia kidogo ikule. Na hii nyingine nifanye nini? Niekelee na shabiki. Wewe mtu wa jua kali. Uko na familia, bibi, watoto? Mimi ni baba, watoto wawili. Niko na familia. Sasa unajua vile amepata pesa ndio majina kama baby, darling, anista kuwa. Si mambo ya kuitana mama watoto, baba watoto. Kwa hivyo unaambia watu wafanye nini? Ile kitu naweza kuambia wakazi wa Kawangware, shabiki sirili. Shabiki ni ya ukweli. Watu washiriki na shabiki. Maana shabiki ndio nyumbani kwa wasanii wote. Kwa hivyo wewe utaendelea kaa Kawangware ama sasa ni kuhepa? Kawangware huku mimi nimekaa huku nikiwa na kijana mdogo. So siwezi ama Kawangware juu mimi nimeshinda shabiki. Kwa hivyo utaendelea kushiriki? Nitaendelea kushiriki mpaka ile wakati nitashika ile check kubwa. Unajua bado pale kuna kwa jackpot kuna over 7.6 million. Na hiyo pesa ni ya mtu, lazima aendelee kushiriki. Kweli. Bila shaka Munai akiendelea na shughuli ya kuwazawadi washindi kwenye shabiki.com
kutoka soko la Kawangware umejionea wewe mwenyewe kwamba ushindi upo, na kama huwezi agatho cia mwanya mwiroreri uyu tutwite ceceni hotani na tugithi na mbere ni ati atumia kuma kaunti-ini ya Migori ni matafanitie mururungano ni kiria maugite ni atongoria atumia gukirirwo ni atongoria arume nenda-ini cia ukinyaniria undu uria umagithitie thayu. Wakarura wa Nyutu niwe wina riboti ino makiria. Arugano tuko tugikunengereria na njira ndaya ciarikia kwihanda thaa imwe cia hwaini na tugithi na mbere ni ati ruriri rwa Ilkaputie Kajiado ya irathiro nirutafanĩtie igongona ria kwamũra rika rĩerũ. Rika rĩrĩ rĩthondeketwo nĩ anake a thĩ wa mĩaka 15 rĩgĩtanywo gũikara kwa ihinda rĩa mĩaka 7 na kũrĩa anake aya magukorwo magagimara na thutha ũcio gũthura atongoria hamwe na cibũ wa rika rĩrĩ ũrĩa ũrĩaragia handũ-inĩ hao. Gitonga wa Wambui niwe wĩna ũhoro ũcio makĩria. Thutha wa mĩaka 7 ũyũ nĩguo ũkoragwo ũrĩ mũtugo wa rũrĩrĩ rwa Ilkaputie Kajiado ya irathĩro kũrĩa aikari matabanagia igongona rĩa mwanya rĩa kũhe anake rika. Tie ũrĩa ũratabanĩrio igongona rĩrĩ wambaga kũharĩrio nĩ athuri na mwanake wa mũciĩ ũyũ akamũrwo gatagatĩ-inĩ ka anake aingĩ kũrĩ tongoria. Kwa miaka za kitambo hao vijana wangetairiwa na waanze kuwa mrani, lakini kwa sababu ya shule tunawakusanya, tunawatoa rika na watarudi baada ya shule kufunguliwa, kila mtu anaenda shule. Na katika marika kuna kuanga ni lazima kukue na baba wa hiyo rika. Sasa ni Kiramat ndio leo vijana wao ndio wanahitimu leo wakatupatia hiyo sherehe. Mugaro na miaka ya nahau gabere igongona rĩrĩ rĩatabanagio na mũthingi wa ũndũire. Ona gũtuĩka rĩu maũndũ nĩ macenjetie kuona nginyagia atongoria a ndini nĩ maheagwo kanya ga kũrathima rika rĩrĩ makĩrũmĩrĩrwo nĩ maithe mao, na thutha ũcio athuri atĩĩku makamarathima na kũhe rika rĩrĩ rĩtwa rĩerũ. Badala ya sisi kufanya ile ya kitambo ambayo ilikuwa tofauti kidogo, jinsi vinyo uliona asubuhi tulikuwa tumeanzisha na pastor ndiye alikuja akaomba, maybe ndiye akasema sasa alipronounce kwamba a new age set imeanzishwa. Thutha ũcio anake atarĩ marathimwo makirima anake kuma icigo itiganĩte cia rũrĩrĩ rwa Ilkaputie maingĩraga kiugo-inĩ kĩa ng'ombe nĩguo kwamũkĩra irathimo ciao. Igongona rĩa mwaka ũyũ rĩratafanirio itũra-inĩ rĩa Imaroro Kajiado ya irathĩro. Rika rĩrĩ rĩtĩtwo Ilkasaruni na rĩrĩa rĩhingũrĩte ikereka rĩa mĩaka 7 mbere ya rika rĩngĩ rĩamũrĩtwo. Baada ya vijana kutairiwa, baada ya miaka 2 ama miaka 3 tutawatafutia kiongozi. Na baada ya kutafutia kiongozi kuna zile process lazima wapitie. Igongona rĩrĩ rĩcorete mbica ya ũrĩa rũrĩrĩ rwa ũkabi rũthiĩte na mbere na kũhĩmbĩria ũndũire wao, mũtugo ũrĩa maugĩte nĩ ũteithagia anake gũkũra na mĩtugo mĩega. Andũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gitonga wa Wambui. Nĩ ngatho Gitonga wa Wambui. Na tugithi na mbere ni ati aikari a itura ria Nasuroi kaunti-ini ya Isiolo nĩ magunĩkĩte na tabarĩra ya maĩ ma kũnyua thutha wa gĩkundi kuma bũrũri wa Switzerland ũnyitanĩri-inĩ na gĩkundi gĩa Kenya Rapid Plus. Kanitha wa Gatoreki wa Isiolo na thirikari ya kaunti ya Isiolo kũmenjera gĩthima kĩa maĩ marĩa marĩhũthagĩra kũnyua kũhe mahiũ mao hamwe na nyamũ cia gĩthaka. Maina wa Kĩhara nĩ aharĩirie riboti ĩno. Aikari a itura ria Nasuroi wadi-inĩ ya Ngarimara kaunti-inĩ ya Isiolo nĩ magunĩkĩte na maĩ ma kũnyua hamwe na mahiũ mao, ũteithio ũrĩa maugĩte kũmahurukia thabarĩ cia kũraya gũthiĩ gũcaria maĩ matheru. Nakaa na shida na maji, tunaenda mpaka Ngaramara, nabeba mtungi kama hiyo mpaka Ngaramara, nakuja naye mpaka hapa, na unakaa mpaka jioni bila kupata maji. Na hakuna shida hata vile alikuwa kwa mbeleni kwa maji,
Kila mtu tu na jirikani yake sasa naenda anachata. Tunafurahi sana. Tabarĩra ĩno ĩrĩa kinyanĩirio nĩ gĩkundi kuma bũrũri-inĩ wa Switzerland ũnyitanĩri-inĩ na gĩkundi gĩa Kenya Red Plus, kanitha wa Gatoleki wa Isiolo na thirikari ya kaunti ya Isiolo ĩgũteithia aikari itũra rĩrĩ hamwe na mahiũ mao. We are here in Asuroi where we have supported the community with a water infrastructure project. We started off with construction of elevated steel water tank and 3 water kiosks and 2 livestock troughs. The supply has also catered for the livestock needs. We have a water trough for shorts, that is sheep and goats, and also we have a livestock. We have another troughs for the bigger hand. Hii project vile nyinyi mnaona project nzuri sana. Angalia vile hii tanki iko. Tuliangalia borehole. Tumefungua kiosk hapa. Atabarĩria mũbango ũyũ maugĩte maĩ maya nĩ magũteithĩrĩria kũnyihia mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na ũhũthĩri wa maĩ ma gĩko, kuona hau kabere maranyoga maĩ hamwe na mahiũ mao, ũndũ ũrĩa ũramaigaga hatĩka-inĩ cia kũnyitwo nĩ mĩrimũ ya mahiũ. Wildlife and also for domestic water uses. So we have tried to separate that because of the hygiene issues. We implement in Somali region of Ethiopia and also in the northeastern counties, the Azal counties of Kenya. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Maina wa Kĩhara. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ rũhonge rwa cukuru kĩũmbe rwa ABET rũrĩtie thirikari gũcokia kĩgĩna kĩrĩa cukuru ici ciheagwo nĩguo gũthiĩ na mbere na gũthinga mwanya ũrĩa ũrĩ kuo gatagatĩ-inĩ ga thukuru cia kĩũmbe na thukuru cia thirikari. O nĩ thutha wa President William Ruto mweri ũcio ũthirĩte gwathana mũigana wa irathi wongererwo kaunti-inĩ ya Nairobi nĩguo gũkĩria gĩkĩro kĩa mathomo kaunti-inĩ ĩno. Mase Wadia wa Mũrĩithi nĩ aratũhinyĩria icio. Rĩrĩ gũkoretwo na ikaya rĩa aciari na nyitĩte rũhonge-inĩ rwa gĩthomo makĩenda thukuru cia mũthingi na cia secondary kaunti-inĩ ya Nairobi ciongererwo nĩguo kũnyotora wĩingĩ wa arutwo kaunti-inĩ ĩno nyota ya mathomo. Rũhonge rwa thukuru kĩũmbe iria iteithagĩrĩria mũingĩ wa matũũra marĩa matarĩ na ũhoti rwa ABET kugerera mũrũgamĩrĩri ndagĩtarĩ Paul Wanjohi rũrĩte thirikari gũcokia kĩgĩna kĩrĩa kĩabeanagwo kũrĩ thukuru ici amũrũnyitaga itemi rĩa kũthinga mwanya gatagatĩ-inĩ ka thukuru kĩũmbe na thukuru cia mũingĩ cia thirikari. Nigetha tweherie ciana citũ street-inĩ na tũhote gũciteithĩrĩria nĩ tũroria thirikari ona we nyitane na andũ a wendi mwega capitation ĩcokio na nigetha ciana icio iria itarahota gũthiĩ mathukuru ma public kana ma private tũhote gũcinyitĩra thĩinĩ wa mathukuru ma ABET. Mũtaaramu ũyũ wa gĩthomo augĩte wĩingĩ wa arutwo kĩrathi-inĩ nĩ ũcũngagĩrĩria arutwo kwaga gwĩka wega mathomo-inĩ. Ũrathi ũgakora kĩrathi kĩmwe gĩa CBC kĩna ciana 150. Ciana 150 rĩ njugaga ũcio nĩ ta mũcemanio na tondũ ũrĩa kwĩna ũnyihu wa mbeca aciari magatwara ciana kũrĩa no ciothe citingĩiganĩra kũu. Ibinda-inĩ o rĩu mũmbunge wa Roysambu Kamande Mũafrika akĩbeana ceki cia basarĩ ogete ikinya rĩa thirikari rĩa kuongerera irathi thukuru-inĩ cia mũingĩ nĩ ũndũ ũkũrete kĩbonia kĩa mũgiginyano wa arutwo thukuru-inĩ cia kaunti ya Nairobi. Ũhoro ũcio wa mwarimũ mũgũtuĩka arathomithia ciana 110 kĩrathi kĩmwe nĩ ũra affect mũno performance ya ciana tondũ ndangĩhota gũthomithia effectively ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gũthomithia. Nĩ ũndũ woguo ũnyinyi wa thukuru nĩ affectaga performance ya ciana. Aciari gĩcigo-inĩ gĩkĩ makĩamũkĩria ikinya rĩa thirikari rĩa kuongerera mũigana wa irathi mũgĩte mũtaratara ũyũ wa kinyanĩra megũkorwo maburũkĩtio mũrigo wa kũthiaga ng'endo ndaibu makĩethera ciana ciao thukuru. Tota mwana kwathiaga Gĩthũrai 45 nĩ kwathiaga cukuru tondũ twathiĩ cukuru iria ciakuhĩrĩ twakorire cinjiũru ciana already ciana nĩ nyingĩ kĩrathi he kĩrathi kĩmwe. Nona rĩu yambindire tutware ciana harĩa turonera space. Amacukuru mo nĩ manyihu tondũ ta wakwa thoma kahawa Garrison nĩ athiaga kũndũ kũraihu mũno na nĩ gũthirũrũka bara kĩguo gĩga macukuru nĩ manini. Kwĩna deficit nene mũno ya irathi na macukuru na methomere ũgakora kĩrathi kĩmwe kĩrakorwo kĩna arutwo aingĩ mũno no na arimũ apart from irathi ona arimũ ti aiganu.
maya mokite riri kwirikanite ati no gicunje kia 30 tu bari igana kia aruto a thukuru cia muthingi mathomagira thukuru-ini cia muingi cia thirikari na kio gicunje kiu kenge mathomagira thukuru kiumbe kaunti-ini ya Nairobi kumana na itumi itiganite. Unyivu wa thukuru cia muingi ni umwe wa maundu maria magwetetwo ugukorwo kitumi gia guikurukia gikiro kia mathomo, aciari na atongoria makiuria thirikari kubikabika mitaratara ya kuongerera thukuru na niguo kwaurira aruto na aciari mirigo miritu ya kuthiaga ngendo ndaibu kunyotora nyota ya kithomo. Ngeribotera Inoro TV kuma itura-ini ria Kamae Kao West gicigo-ini kia umbunge kia Roysambu kaunti-ini ya Nairobi. Jetago Masi wadia wa Muriithi. Na tukithina mbere ni ati makiria ma andu 8,500 nimagunikite na motungata ma urigitani utari marihi ma o mwaka maria marugamirirwo ni gikundi kia ahidi a Thika kia Visa Oshwal makinyitanira na ceceni ya Inoro FM. Mwandiki witu kuma Thika Moses Gige ni aratuhinyiria icio. Thukuru-ini wa airetu wa Chania tauni-ini ya Thika nikuo makirima a Kenya makoretwo makirigitwo maitho, matu, manioro na mumero hatari marihi. We have operated over 650 patients already and we still have some more to do, over 100 patients. They're very happy. They're very, very happy, especially when the hospitals are on strike and everything here, as is said, is free of charge. The setup of the camp has been really good, very accessible for all the patients. We've had patients come from quite far, and it's been quite nice to see every morning numbers queuing up outside, ready to be treated, all free of charge by Jane Youth League. It's been excellent that this year amwe aria marathinjirwo maitho makiuga riu mena mwihoko wa kuona ringi. Na thina wakwa ni wa ritho rimwe riambiririe kurehe nduma na ngiro iyo ni he na andu arathondeka no guku Chania Girls na ngiuka umuthi riu ndoka umuthi niguo thondekirwo na ndathondekwo ritho ni riu ni ndiraigua ririega, ndiraigua riu rihana ta mbere ona itironaga ona hanini riri no ni thinjirwo na service iria hetwo guku ni ya magegania na gutire kindu ona kindihite na hetwo indo ciothe iria bataire. Kambeno ya thikũ 4 ya urigitani ihotithitio kwa unyitanĩri na ceceni ya Inoro FM niguo kunyitirira arwaru riri arigitani thibitari-ini cia muingi magomete. Kambe iyo ĩngĩ ya motungata maya ikaharĩrĩrio mwaka ukite wa 2025. Ino ni ceceni ya Inoro TV Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Na tugithina mbere ni ati bengi ya Kingdom ni hingurite ruhonge thoko-ini ya Gikomba irita njira ya kuonjorithia na gutwara motungata kuri onjoria thoko-ini ino. Ruru ni ruhonge rwa 20 kuhingurwo ni bengi ino iria iri na muoroto wa gutungata onjoria a ikiro ciothe kurutithania wira kwambiriria aria marethairiria a gikiro gia gatagati ona aria makiri onjoria anene. Medium. And from medium, we then go into large. And we know that great things have come from Gikomba. And so coming to start to work with you, we see that it is our commitment to work with entrepreneurs to grow all the way to the top. Na tukirika iharo ni ati